Huenda akakumba mwanaume akiwa muhulo huu wa riũa. Mũhuro wa riũa wĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Chini ya jua. Azikuwa sini na wewe. Kĩrĩ mũhuro. Agahi. No. Nishi. Ĩĩ. Ehe. Rĩrĩa tũraruta mwambo wĩgiĩ masaibu ya Yesu atongaren. It's still undergoing, it's still under investigation. Eh, Yesu atongareni nake nĩ mũteng'eru kidogo. Yes. Araikaikara ũkaigua auma kwa borithi. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, rĩu arauga nĩ gwa Pilato. Kupelekwa kwa Pondio Ĩĩ. Pilato. Nĩ mĩtandiũko. Reke tuge Jesu huyo na accent mata we Ĩĩ. akimbaruya. Ĩĩ. Aero, watu wanasema kwamba unawapotosha katika mambo ya imani yao. Wanadanganya. Wanadanganya. Hiyo ni uongo. Huyu nduku anakuchanga pale tunapofanya maombi. Ni nduku ambaye huja mambo gani tuko nayo kupotosha. Jamani, wanuaje nifanye kazi ambayo baba aliwahi kunituma nifanye. Na shida wa Yesu watongareni rĩ, eh, ndũrĩ na what do you call this, eh, fan page cia ikĩro kĩa igũrũ ĩtoo tũronire na mũtungatĩri ũyũ wa kũrĩa coast ũyũ etwo Ezekiel. Eh, na tũkona nginya wakiri ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra Matiang'i nĩ ũrarũgamĩrĩra mũtungatĩri ũrĩkũ? Danston Omari. Yes, and he is senior counsel. No nĩ ũkĩrĩ nake senior counsel rate ciake cikĩrĩ o igũrũ. Eh, senior counsel rĩ, Ezekiel nĩ akũ afford. Eh, Ezekiel rĩ nĩ akũhota kũhĩa mita 3. Hey, those people will charge you even 10 million Ĩĩ. for a very small engagement. Ĩĩ. Eh, rĩu watongareni rĩ, Watongareni we no ende. Mũndũ mangona ũngĩĩta Jesu ũtarĩ kanyamũ. Watongareni onake no ende. Yes. No rĩu eh, ethukia mondo rĩ Yes. akaigua mm-mm. Ĩĩ. Arathiĩ na maraika maya make marĩ ya ngũkũ. Na he mũraika ũmwe video-inĩ ithuĩ nĩ kũmarauma ya borithi. Ĩĩ. He mũraika ũmwe aikarĩte thĩ agĩcokania open yake yumanĩte. Ĩĩ. Tondũ kũ maramũragia malaika natengeneza kiatu badala upuruke ungetuweko tu mapawa no maũndũ ma watongareni rĩ. Ĩĩ. Eh, matiraihanĩrĩirie na ũrĩa ũngĩnyitwo we wĩ mũndũ wa kawaida. Ĩĩ. Ĩĩ. Na matiragucĩrĩria rĩ, no nĩ tarĩu ũhoro wa Ezekiel, some national Ĩĩ. church leaders Ĩĩ. na andũ arĩa mahutanĩtie nake nĩ mararĩ kũu Ĩĩ. aingĩ mũno. Ĩĩ. Eh, gũkũ gwatongareni rĩ, Ĩno wanjĩra ũtarĩ kĩondo rĩ, you might not attract a lot of attention. Ona ũngĩĩtaga tũrũme. Angĩkorwo andũ macera gwaku no maugire turungire. Acio rĩ, Ĩĩ. Eh, we ndaragĩthiĩ magũrũ njera. Ĩĩ. He mũraika ũmwe wĩna kĩrĩa gakũrũwe. Ngari ĩno ĩtagwo gakũrwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Gataũni nĩ taũni ĩyo cikarĩ noa no ĩno ya tene. No ĩno ya tene no ĩkuaga nyama. Yes, na manga mũraika ũcio na trust issues tondũ noyo yake rĩ, Ĩĩ. haha ndereba na thutha nĩ kũhakania na ngirio. Rĩu Jesu aikara haha mbere rĩ, Yesu rĩ. Wega Mikaeli rĩ, rĩu mwene gakũrwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Marĩka maya mangĩ makegũtha thutha. Ĩĩ, na nĩ ahakanie na ngiriru. Na nĩ kandithũ tondũ mũraramĩre karararama rĩ. Marathiĩ andũ kaigua mũraika auga atĩrĩrĩ, mwana kondoo utashuka kidogo tuinueko kiti, kuna terminal imewachilia hapa. Mwana kondoo tunaomba injini iko hapo chini yako, uweze kuangalia. Yesu nĩ akwamba gũkinya thĩ gĩtĩ kĩoywo igũrũ. Gä kainjini ka kanuhu gakorwo hau. Ĩĩ. No nginya akomio gĩtĩ. Kamũra amina. Aya. Rĩu ona borithi nĩ mabatiĩ kũiguĩra Watonga nĩ tha. Ĩ tondũ ndarĩ na defense. Auga defense yake rĩ nĩ itu na riũa. Na nĩ borithi nĩ maramwĩta, nĩ maramwĩta mũno. Ndũĩ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, ona kaũndũ kau nako nĩ karamekĩra mwago. Ũmenya gĩcigo agĩthiĩ akĩrwo riboti Bungoma police station. Agĩthiĩ harĩa OPI kũrĩa kwĩna raini. Nĩ agũkĩbangithio raini. Na Watongareni ndarahonjwo press conference ĩbangĩte. Maramuohio hau akiuma ka obici ka OC. No, na rĩu borithi nao borithi nĩ nyanya mũndũ. Andũ mohoro maramũria atĩrĩrĩ, Yesu umeona aje huko ndani? Wacha kwanza ninunulieko malaika wangu lunch, tumeshinda hapa. Waweze kuuma kitu. Wakaingira akũrũe ka Mikaeli. Mwana kondoo ingia imewaka. Amina. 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 Utachangana pesa ya lunch. Kwa hivyo oria rĩu gatũrũme gaga thutha. Gabriel. Mweko na Michael. Ulikuwa umebeba ile mahindi ya kuchemsha. Tukiondoka kwa watu nitolee mbili. Niko hali mbaya. Ako wapi Torokasi? Wapi ile malaika kuna roho ya Torokasi? Uliweza kupepa Chamos. Watu makamweta, simtoke mupuruke malaika. Kama wakati huo uchawatia. Ukona wĩte gatũrũme ũtarĩ kanyamũ. Thaa 8:42.